Komishoni ya urutani gũkũ bũrũri-inĩ TSC ĩrĩ mĩhang'o-inĩ ya kwandĩkithia arutani othe a cukuru cia mũthingi, secondary na college cia arutani kũgerera njĩra ya mũtambo wa kuoya irore. Mũbango ũyũ warĩ ũtabanio mweri-inĩ wa gatano mwaka mũhĩtũku, no ũgĩtĩrio nĩ ũndũ wa mũtuthũko wa COVID-19. The use of biometric validation will assist in vindicating innocent teachers from being blamed for offences they did not commit. In future, all teachers joining the TSC will undergo the biometric enrollment before they enter our payroll. Wandĩkithia ũyũ ũgũteithia gũkũrana arutani a na tũrianĩme tũrĩa tũkoretwo tũkĩamũkĩra mbeca cia thirikari tũgĩtwo arutani. Na ĩno no njĩra ya gũteithĩrĩria kũhũrana na ũici wa igeranio, amu mũrutani arĩnyitĩkanaga kũgerera irore ciake tondũ nĩ njoe na mũtambo ũrĩa marandĩkithio naguo. We have resolved to launch a transparent process of biometric enrollment and validation of teachers in all public schools. This will entail enlisting their fingerprints, which can then allow for forensic and intelligence-led investigations in the cases where examination papers are tampered with and where cell phones and other gadgets are used to commit examination malpractices. Arutani 321 na 800 kuma cukuru na college cia arutani 22,000 iria irĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩo matanyĩtwo kwandĩkithio. Kaunti 7 iria nĩ Uasin Gishu, Homa Bay, Bungoma, Nyeri, Kilifi, Kitui na Garissa nĩcio iratanyĩtwo kwambĩrĩria mũbango ũyũ. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Wanjiku wa Kimani.